Mendekithia ma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021 nĩ ciringi tiririoni 2.73. Thirikari ĩtanyĩte kũrũgamĩrĩra bajeti ĩyo na ciringi tiririoni 1.87, na nĩguo kũihũria ihoro rĩrĩa rĩtigaru rĩa ciringi birioni 823.3. Thirikari ĩtanyĩte gũkomba ciringi birioni 349.7 kuma nja ya bũrũri na ciringi birioni 473.6 kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Gwakinya harĩ ngayano, thirikari cia kaunti igaĩrwo ciringi birioni 369.9, mbunge ĩkagaĩrwo ciringi birioni 37.7, naguo rũhonge rwa ũcirithania rũgaĩrwo ciringi birioni 18.05. Harĩ itugĩ cia thirikari, ciringi birioni 52.07 nĩcio igaĩtwo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Waki wa manyũmba ũgaĩrwo ciringi birioni 6.75, naguo ũkũria wa iganda iria itanyĩtwo gũtura mĩeke ya mawĩra ũhetwo ciringi birioni 18.19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgaĩirwo mwahu wa ciringi birioni 111.7 iria itanyĩtwo kũhũthĩka harĩ kũheana motungata marũmu ma ũgima wa mwĩrĩ, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkuĩrĩirwo maitho nĩ homa ya COVID-19. Ministry ya gĩthomo nayo ĩhetwo mwahu wa bajeti wa ciringi birioni 239.03. Mĩako ya barabara ĩkaheo ciringi birioni 189.57, rũhonge rwa ũgitĩri ũkaheo ciringi birioni 131.67 gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Oho thirikari nĩ ĩgĩte keheri kĩgĩna gĩa ciringi birioni 53.74 iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũthinga marima ma kĩwonjoria marĩa macũngĩrĩirio nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19. Ithabu rĩa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021 rĩtanyĩtwo gũgatemanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Minista wa kĩgĩna Ukur Yatani agĩtemania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021, matu mothe magũkorwo mategetwo nĩguo kũmenya ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 2.73 o rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19, igomera rĩrĩa rĩthararĩtie rĩera rĩa kĩwonjoria. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi.